Makirekereria ihoya rĩrĩ kanitha-inĩ wa Deliverance Lang'ata gũkũ Nairobi, atongoria aya a makanitha ma kĩroho nĩ mareganĩte na rĩendekithia rĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto rĩa nyũmba cia ihoero gũthũrimwo nĩ ndundu ĩrĩa yamũrirwo gũthũrima wagĩrĩru wa makanitha na atĩ nyũmba cia ihoero irĩ na ũhoti wa gwĩthũrima cio nyene. Ndeto ĩno yũkĩte rĩrĩ mũhunjia wa maigĩrĩra Paul Mackenzie agwetanĩtio na kũhunjia wĩtĩkio mũgomu na gũcũngĩrĩria andũ kwĩhinga kũrĩa na kũnyua nginyagia gũkua, na rĩu mĩrĩre thikũrĩtio mũtitũ-inĩ ũcio wa Shakahola ĩrũgamĩire 336. We have come to exonerate the Christian Church in Kenya from the blanket condemnation and scrutiny of our churches based on Shakahola massacre, which was executed by Mr. Mackenzie, the so-called Good News International Church. And we categorically state that the said person has never been part of our umbrella bodies as they are known. Document ambayo iko tayari na sasa tuko tayari, tutaenda before task force na tukaweze kuwakilisha kanisa. Rĩu morĩtie thirikari mahe kanya ta makanitha gwĩthũrima handũ hao gũtacũkĩrio makinya marũrũ o rĩrĩa mangĩateithĩrĩria kwamũrania ngano na thawani gatagatĩ-inĩ kao. Thirikari tuhe ihinda ta umbrella bodies tuhote gutongoria maundu maria megemainie na kanitha, ni tondu thirikari ndĩngĩhota gutongoria kanitha na utongorio ni muhunjia, na riu nikio turenda thirikari ehe kanitha capacity ya kuhota gwe self regulate, tutuike ithuĩ nĩ ithuĩ turemenya maundu maitu, nigetha ona maundu agika maundu maria matari mega tukahota kumurwa ari ithuĩ. Nikio o mundu ni arorio aingire thiini wa umbrella bodies, na umbrella bodies ici twina cio nicio turandika maundu maria tukuheana gwi task force iria iheanitwo ni mugathe president. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati.